Aikari aya aria makoragwo mari arithia a mahiu riu mena gya gukenera thutha wao kuhurwo njeki ni ubarothi wa Sweden aria kugerera gikundi kimwe makoretwo makirehe aikari aya hamwe na kumonia bata wa kumenyerera miti kuria riu maragetha ngamu na kumiendia na makona mbeca. Hiyo ngamu imesaidia sisi tunauza. Sasa kwa jirani tunauza hiyo ngamu, wakati tunauza hiyo ngamu, tunauza tunanyulia watoto wetu chakula. Sisi hatuusangi makaa. Ndio unaona sasa hata miti yetu iko mzuri. Hatujai kuuza makaa. Riu aikari mathondekete ikundi kuria marutaga mbeca iria mathukuma kumana na wendia wa ngamu ino, undu uria ugacirithĩtie miturire yao na njira nene, makiugo na thogora ni mwega kuria marendia kilo imwe ya ngamu ciringi 500, thogora uria wambatirite kumana na urumwe uyu wa aikari aya. Sana ni alternative livelihood. Na tunataka ili tuzoee kwa badala ya kutegemea mifugo peke yake, na mifugo imekufa kiangazi inaua, lakini tukitegemea hii biashara unaona kama kwa wiki tunaweza pata familia moja inaweza pata kilo 10. Yani tunahusia cooperative yetu. Sasa yani sisi tunahusia cooperative yetu. Alafu tukihusia cooperative yetu awa naenda kuhusia sisi. Kwa maana sisi wote ni register ya cooperative. Riu thothaitĩ ici nĩ iteithĩtie aikari aya harĩ kũgũra na gwetha thoko ya ngamu ĩno makambuni-inĩ marĩa mathondekaga marangi, ũndũ ũrĩa ũramahe mũhioko wa kũrũmia biacara ĩno ya ngamu ya mĩtĩ na gũtumberia mĩtĩ nĩguo mone maciaro na gĩkĩro kĩnene. Ninaomba sana wafadhili watusaidie kutafuta stable market, mahali direct tunaweza usia, at least tuache kunyanyaswa nao middlemen. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ gĩa kuma bũrũri wa Sweden orĩtie aikari a gwĩkĩrĩra harĩ kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa yumaga ngamu ĩno nĩguo kuongerera magetha mayo, akiuga nĩ mũbango ũtanyĩtwo kũguna aikari aya nĩguo mahote kwamũkĩra motungata ma thibitarĩ na ciana ihote gũthoma na itũra rĩgunĩke. At least tumefanya watu wawache at least kuchoma makaa kwa kutumia hii miti ambayo tuna kama Boswellia neglecta, kama hii Commiphora altissiana na Acacia senegal. Unajua zamani walikuwa wanatumia hata yani kama fence, lakini kwa sasa hatukati hiyo ambaye tunapata hizi products. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.